rituire ni ringira cokera riuge ati niki gwathire na mbere na njuge uguo niguo riu twetereire igoti riuge na rikauga mweri 20 gwicire mweri 21 twetereire riu itua riu ri igoti detailed rirauga maundu macio mothe na noho utanandinia niho ngukoretwo ngiuga ni kureciiririo ta kuramenyeka ta kuri mawakiri fulani maramenya cira uria ugatuo kana uria judgment wirandikwo joke njuge riu hari thiini wa uchanganuzi ungirora no wone ati Jubilee hena maundu marathi na mbere thiini wa Jubilee na NASA na no wone ati wa mbere Jubilee ni o thirikari na thirikari kuri maundu itangika wa mbere thirikari ndingi propagate kana ndingiendithikiriria uhoro wa violence tondu thirikari na ne gwenda andu ma understand maundu ma nigetha marona ta Jubilee ikirite muno makona ndui itago silent majority thirikari ndingiendikiriria uhoro wa violence tondu thirikari neo ehetwo rutha thiini wa thi yothe gukoragwo ina kindu gitagwo instrument of violence na thirikari no propagate violence kana no ihuthire violence ihinda ro riothe in fact thirikari ni guthaithwo ithaithagwo litarire mutikahũthĩre ki tora marathaithagwo na hau mbere mutikarekereria jeshi mutikarekereria borithi mutigeke atia koguo thirikari ndingibatara gutinda ikiaria muno tondu already ni authorizeitwo kuhuthira ki macira cia violence na ki tondu ina borithi ina mauta macio guo kugiko kwina andu mataraiga thayo thirikari no imarekererie mathi nigetha maige thayo riu ndirakiugo ni kuga ati thirikari ina mubango wa violence inene we no ni kuga ndirauga atiriri ina hinya no hoti na ni ihetwo rutha then njoke njuge riu andu ana wa mung'ethaniro tondu matiri na rutha ru na matiri na uhoti ucio no magerie ro nginya makageria korania ta mangikorwo me na uhoti ucio na maeko mena ki no ngwire ta rukira thirikari ikoretwo igika ni ku make sure kuria Mombatha for example meri iria ciothe iraingira kuu na andu ya no kwa andu matimenya mauta macio meri iria ciothe iraingira kuria Mombatha ni ithuthuragio makeria thiku ici kuma ria siasa yambiriirie ni ku make sure gutire weapons iraingira thiini wa bururi uyu na njira ria tagiriire na ni iraru nginya mihaka yothe ni irarorwo kindu gothe ikiingira kirathuthurio makeria nigetha kumenyeke kwibanga iraingira kuri mishinge iko ikiingira kuri mauta macio mageko makiingira njira ria tagiriire nigetha gutigakorwo ati kuri mundu ungi ugikorwo ari na uhoro wa gukirehe violence thiini wa bururi tondu thirikari nayo ni ikoragwo na kigereri ina measure iria ingihota kuhuthira nigetha contain andu aria marauna watho joke njuge NASA marauga uhoro wa gutuika ati ni marenda IBC itharuranio to ni marauga ni yegemera mwena umwe no nyende kuga undu go surprise ati nie uguo NASA marauga ati IBC iria riho no ikorwo ikiyegemera mwena umwe kana no ikorwo ikiyegemera mwena ni no njitikanie nao tondu aikorwo IBC ndirayegemera mwena no rikuri kaira irakionaga information iyo augaga araruta ku thiini arutaga atia akorwo IBC ndirayegemera mwena kuri na andu ku thiini wa IBC marayegemera miena fulani na kuri na gatekeepers a NASA thiini ku na kuri na gatekeepers a Jubilee na now kiria haria Jubilee rekora inyitukitio ni atiriri Jubilee advantage yao ni the numbers koguo ono mende githurano muno gikwo nigetha numbers ciumirira kwagireire mahotane githurano na koguo Jubilee kana uhoro wao gutorania ni ati githurano gikwo nigetha matoranie on the other hand magacoka makahinyiririo ni andu a NASA makamera no nginyagia mwamburanie IBC Jubilee ati matiramenya IBC iri na andu a NASA ni maramenya no riu Jubilee mangiambiria no kwanirira kugaga ati IBC no nginya cenjio ni kuga riu mauga IBC egwe IBC engegwa ni kuga githurano gitinekwo na riu koguo ona Jubilee ni machangia githurano kwaga gwikwo yet Jubilee no nginya mende githurano gikwo nigetha numbers ciumirura ciagiriire koguo magekora riu mari hau gatagate me ina catch 22 situation na magicoka ningi na I mean kiria ndreciria hihi magikorwo mena middle ground niko gituika toguo marero ni andu aya UST maranirie wa mbere ti kwaraniria uhoro wa nusu mukate no ni kwaraniria uhoro uria githurano gigekwo na uhoro wa kwaraniria githurano gigekwo ni atiriri tumere uhoro wo hinga tondu tugaga IBC ni independent no uhoro wa mahari ari turathi tukinyite IBC ni narega gutuika independent ni rakorwo ina miena tari ukona nginyagia riria NASA maraumira tondu Chiroba ni ararugama musimamo fulani makauga ucio matiko mwenda tondu Chebukati ni maramenya ari life member wa ODM hede fulani kana ni arugamite na ODM hede fulani makauga ucio ni tukumwenda hihi ni marake ukorania automatically mundu ucio ona ucio maratigari onake automatically akoneka ti objective na ti dependent onake ni tondu ni arama favor ina we nake ungi utarama favor nake makauga ucio eherio koguo tweherio hinga wa kuga ati nyamu ino ni independent no horo ucio independent wa toni ne uthire fiu tuge
ni interest twina interest ithuĩ twĩ mwena ũyũ na nyuĩ mwĩna interest mwena ũrĩa turehe andũ atandatu mwena ũyũ turehe andũ atandatu mwena ũyũ ũngĩ njikana ranyita nigetha twarehe andũ 12 othe rĩu aya marore interest na aya marore interest cingĩ nigetha rĩu gĩthurano kĩu gĩkwo na njĩra ĩyo. Aya muthenya wa ira kamũira tukĩte kũrĩ inyuĩ muthenya wa ira ndĩrenda twambe tũthikĩrĩrie mũtongoria wa mwena wa mũng'ethanĩro Raila Odinga na ngwatanĩro yake ya NASA muthenya wa ira mararĩ na Steve na mararĩ na mũndũ ũgwĩtwo ma DVD magĩthiĩ rĩrĩa marakorirwo makĩanĩrĩra atĩ thĩinĩ wa kaunti iria NASA ĩna magavana kũu nĩguo gũkanjĩrĩrio gũkorwo gũkĩgirio gũkorwo gũgĩkwo gĩthurano. IEBC as currently constituted, together with the institutions that conducted the August elections, cannot conduct a free and fair elections in October. It is not in their interest to do so. And so today, we launch our campaign against any elections held by the IEBC as currently constituted. We shall go around the country sensitizing people about our case against elections by the IEBC. We shall sensitize our people about the reforms that must take place before they can be called to another election. As the opposition, we have instituted reforms to the election process before. We shall do it again. The fact that institutions can't reform when they are led by the people opposed to reforms. And so we restate, officers who facilitated the display of figures purporting them to be the results, but which at the Supreme Court hearing were disowned by the Commission as mere statistics, must get out of the way. That is where the reform at the IEBC will begin. Macio nĩmo mũndũ ũgwĩtwo Raila Odinga kuma ngwatanĩro ya NASA arĩwe mũtongoria wa NASA na mũtongoria wa ODM marakorirwo akiuga arauga atĩ gĩthurano gĩtingĩkĩka angĩkorwo IEBC ĩno nĩguo ĩgũkorwo o ũguo ĩhana nĩyo ĩgũkorwo ĩgĩthiĩ gũtabania gĩthurano gĩkĩ. Thĩinĩ wa studio nĩ twakorwo tũkĩgĩa na mũgeni ũngĩ tondũ nake speaker witũ nĩ akorwo agĩka atĩ nĩ akĩamba kũgĩa kamũcemanio no ũndũ ũrĩa wangenia nĩ atĩrĩ ndiũ kana inyuĩ nĩ mwanoti speaker gwĩkĩrĩte tai ya rendi nake mheshimiwa haha gekĩrĩte top ya rendi nĩ ngatho mũno mheshimiwa nĩ ũndũ wa gũka rora kamera namba ĩmwe haha wambe wĩ introduce wĩre mwĩroreri wĩtagwo atĩa na kwanyu nĩko. Thank you very much. Rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Charity Kathambi Chepkunyi, MP wa kuma Njoro. Nĩ ngatho nyingĩ KTV kuhosti Kathambi na Ngai amurathime. Naomba niseme watu wa Njoro salamu nyingi sana na pia kuwashukuru mlisimama na mimi mkanipigia kura. Mambo yetu ni yale yale. Nimeanza kuwatetea upande wa mabarabara, zile shinda zetu za mai twenda thina mno. Zote ni kung'ang'ana nazo na pia naomba akina mama saa hizi tumeanza mambo zetu za Uwezo Fund. Naomba tuanze kujipanga sasa ndio tuendelee na mambo zetu na pia vile youth wetu tuanzeni mambo kama. Asante sana. Haya, ũndũ ũrĩa ũrangenia nĩ atĩrĩrĩ nĩ ũgũtukania we gĩthweri na gĩkũyũ. Onenda Kalenjin. Garagaro nĩ akena mũno akuona. Nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũka gũkũ gwitũ. Ndũrĩ woka gũkũ gwa Kameme hĩndĩ ĩngĩ. Tũrarĩria ũhoro wĩgiĩ headline igĩrĩ ciĩ haha na headline ya mbere yugĩte thĩinĩ wa Daily Nation yugĩte US pushes for Uhuru Raila talks over Paul, yani makorwo makiaranĩria mũtongoria wa mwena wa mũng'ethanĩro Raila Odinga na mũtongoria wa bũrũri na gatheti ya The Star ĩkauga House NASA plans to scuttle October 17 repeat election. Kũringana nawe kamũira PMG tũkĩte kũrĩ na ndararikana uma na pointi. Kũringana nawe rĩ nĩ ũrona ta ngwatanĩro ya NASA ĩrenda gũkorwo kwĩna gĩthurano? Kwanza kabisa nataka niseme NASA hawako prepared kwa hizi elections, na kitu kingine inanisikitisha nao sana. Wakati ule walienda Supreme Court, ni ukweli rais wetu Uhuru ambaye tulikuwa tumechagua kwa haki ilikuwa nullified, lakini pia nashukuru rais wetu Uhuru alikubali na akasema amekubali matokeo. Masikitiko makubwa saa hizi ni yule Raila ambaye angekuwa amejipanga tuupige kura tarehe 17 bado amerudi. Sasa tumeanza mambo ya michezo ya paka na panya. Lakini naona he is not prepared. Ninajua tu Raila kama kawaida he is full of excuses. Hakuna siku tumeona Raila akikubali kitu ambayo inaendanisha na majority na wengi. Sasa
Ile tunajua he is not prepared na ni mtu ambaye anapaswa kuwa kabisa amejipanga, na ninashukuru viongozi wetu, rais wetu Uhuru na Ruto wamekubali, wamezunguka Kenya kuomba kura kwa wananchi. Jubilee wako prepared. Nasikitika bado naona Raila anazunguka hapa na pale akisema yeye mpaka zile mikakati zake ama zile demand zake mpaka zitimizwe. Hiyo ni ubinafsi nchi yetu. Wacha ifike mahali pia wakati unashindwa ukubali kushindwa, lakini Kenya pia ni ya watu wengi. PM Juma na point. Nyuma na point bwana Mburu, karibu mheshimiwa. Asante sana. Nice meeting you. Thank you. Leo uri juire ciugo ndito muno. Number 1, doiga civil service ya Uhuru Muigai wa Kenyatta ri ni a penetratirwo ni Raila in a very bad way. Na ni ukuririkana tukiaria uhoro wa uko controller of budget wa controller auditor general na mutumio nake controller of budget makiriki every information kwi Raila. Omothe turari oguo right now, information eralik on daily basis. Speaker ni athie no oigire atiriri niki gutuma Raila anyite oguo oigire ati irreducible demands na issue irreducible demands igatuika pegged na memo ya Chebukati. Uyu ni Chebukati ni andika memo wanyita uyu ni Raila ni arehe irreducible demands ciatwarana wa memo iria cirini wa memo iria mutino uria tugakorwo naguo Thursday ni gukorwo icio no cio naguo ci judgment ini yake ya Supreme Court. Koguo ri turahurwo ni thirikari itu andu aitu aria methiini wake wa thirikari. That is number 1. Number 2, jugire ati Raila Amolo Odinga is the greatest abuser of the constitution. Na digeuthinizi draw ona ngekatia ni undu wa kindu kimwe he atiko emwe twagiriwe ni guthie referendum yeherio completely thini wa constitution. Article 35 right to information. Article 35 yugete atiriri no muhaka muingi wa Kenya uheo information ya ma no gihenania ucokio kwi muingi umere ni ndirahenanitie. Raila ahenanitie maita maigana kuma 2013 murati magoti hau article 35 uri yugite wa mbere o mundu wothe wikaraga thiini wa Kenya has the right kana ena haki ya gukorwo ena access kana gukorwo ena information held by the state. Undu wa mbere. Undu wa keri, information held by another person and required for the exercise of protection of any right of or fundamental freedom. Uguo ni kuga agikorwo wina information iria ingiteithiriria gukorwo kigitira haki cia mundu ungi no ageire kuheana. Undu wa keri, every person has the right to the correction or deletion of untrue or misleading information that affects the urariria muno horo wegi article 35(1)(a). Ngoiga atiriri maita maria Raila henanitie ri kuma 2013 ri kinya umuthi ri ni maigana ni hakiri cia andu cigana athukitie na information wrong. For example, athie Kajiado ri aroigire atia riu umuthi ira ri oiga atia gutigakorwo na election. Riu right now thirikari yagireirwo ni kwandika marua athie diu niki. Let me tell you, no cio ni horo ama angikorwo Raila ni oiga andu matigakorwo Kajiado, angikorwo Raila ni oiga gutigakorwo na elections, angikorwo ire ni marogire ni maragakorwo na max action, candidate ya hegi ni iriku. Ungithoma conditions na kiria kiagiriu gitumite mundu agirwo athie hegi ni displacement onyita na incitement. Already andu aria me kuria Kajiado ni merwo ni mukuigatwo. Actually ogwo aroigire ni gwe gwika tuka president ni akaigata andu ni agirio kukinya right now article 6 of the constitution ndagiriwo ni gukorwo akirugama. Muratire mukiuria kuria haha ke maundu maria maigitwo ni mundu ogwetwo Raila ri ta compare na kura na mundu ogwetwo kuria. Mundu uyu ri aratuhura tumwiroreire na miario agathukia hakiri cia andu na thirikari ndirira mutengeria I withdraw that information. Ragaro kuringana na uria NASA yugite ri NASA yugite ati matigetekeria githurano giki gukorwo gitabanio na makagiria ati matakire na kiria na makagiria in fact kiuria kiu no kio ngwenda kuria kuringana na uria NASA yugite ri njira ya kugiria andu
gukorwo magithie guthurano-ini nĩ rĩkũ? Kenya Tondũ tũraririkana Raila nĩaugire andũ matigathiĩ wĩra, andũ makiroka. Yeah. Reke ngwĩre hatarĩ kũnegena tondũ ndĩrona mũthuri ũyũ Ũkwaga kũnegena wĩke atĩa? nĩarahiũkĩrwo nginya ende kũrũgama, ndarenda gũikara gĩtĩ-inĩ, nĩũgũtunĩra gĩtĩ na Reke nĩũkũgũra. ngwĩre. Nĩũgũtunĩra gĩtĩ, reke ndĩkĩre. Mĩtugo ĩyo ĩrathũkia andũ aitũ kinya ciana kũrĩa Reke heane anja. Reke heane anja. tondũ mwamenyerire gũcina. Reke heane anja yakwa. PMG urauga right to information. Yeah. PMG right to information yanjirie miaka ĩrĩkũ? Ndiaciarĩtwo we mũkũrũ. Right to information yarĩ hihinya hĩndĩ ya Moi. The time I Ndĩraria ũhoro wa Article 35. Reke njoke. Rĩrĩa ĩrahĩtũkirio 210. Ndĩraria ũhoro wa Moi niĩ. Ndĩroiga constitution ĩrĩa Raila atũraga etĩaga nayo. Ũngĩhota kũndeka njarie. Nĩ ndakũrekereria rĩu. Kuma 1992 tũgĩkorwo twĩna maũndũ ma kũgarũra bũrũri ũyũ. Tukiambia kugĩa na information ici twagĩaga, imwe ciotagwo propaganda, imwe cietagwo mwa Kenya, no ciarĩ information ciama. Information nĩyo tũmĩte tũkagĩa constitution ĩrĩa twĩnayo, nwanyita, na information nĩyo ĩratũma tũkamenya maũndũ mamwe marekĩka ma hitho, ta hĩndĩ ya gĩthurano tukite githurano ri Uhuru ndarĩ nake na information ti uhoro wĩgiĩ ithurano peke yake. Ti ithurano nĩ kũgĩa information, kũmenya ũrĩa kũrathiĩ na mbere nĩgetha tũsukume bũrũri witũ ũthiĩ na mbere. Twamenya information rĩa gwathire ri nĩguo andũ mathire kĩ tena gũtiarĩ information. Gũteithĩrĩria hau Ragaro. Information right to information ri article niĩ kũringana na ũrĩa ndĩmĩelewete ri na niĩ no njuge tondũ ndĩ mũmemerekia na wĩra witũ ũkoragwo kũheana information ri no nginya tũmenye maũndũ marĩa mathiaga na mbere thĩinĩ wa thirikari, tondũ thirikari ĩngĩrekererio ri gũtirĩ ona mũngĩkorwo na president mwega atĩa gũtirĩ mũndũ utakoragwo na potential ya ungumania na ũici. Nĩguo na rĩu right information nĩyo tũmĩte tũkagĩa kũmenya maũndũ maingĩ na Kenya igakorwo Kenya ina openness. Ndirakwĩra 35 na ũrĩa Raila aroiga. Rĩu rĩ information nĩyo tũgĩte tũkahota nginya gũthiĩ goti. It is about the information now, Article 35, and what Raila is saying, my friend. I'm answering him. I'm not answering you. Nemba. I'm answering him. I'm not answering you. If I may answer you, let me be honest with you. Nĩ ũkoretwo wĩ bũrũri ũyũ mĩaka mĩingĩ. Ũrũire bũrũri ha. Information ĩrĩa ũhete andũ Kenya ya gũteithĩrĩria ũhoro wa Raila niĩ. Ũrĩa wothe atũraga oigĩte information ya Waigũrũ yoimire kũ? Horia microphone ciao. Information ya ĩno yoimire kũ? Gĩthobe twarie nawe mheshimiwa. Inyuĩ rĩu tũkũhoria microphone cianyu nĩgetha mũkorwo mwĩna decorum. Mutige kugambanĩrĩra tafadhali. Mheshimiwa bwana PMG auga right to information article nĩ yagĩrĩire kwamba kweherio thĩinĩ wa katiba nigetha gũtigaga gũkorwo gũkĩliki information ya kuma thirikari. Nĩwe nĩ ũkwĩtĩkĩra na ũndũ ũcio? Ndiroiga yeherio nĩ tondũ Raila aria maheni rĩ ndakorektaga. Haya, nĩ ũkwĩtĩkania na kũringana na watho. Comment yangu kwa hiyo comment ni very simple. Ni ukweli ni vyema kupata nafasi ya kujua maneno ili ukuwe informed, lakini pia ile maneno unapata pia itumike vyema. Nataka kidogo nimuunge pia mwenzangu hapa kidogo kwa kusema Raila pia hata kama anagombea kiti ya urais ni mzuri pia tuangalie maneno anayotoa. Ikiwa pia anatoa ile maneno ambayo ni ya kuchochea ama ya fitina. Hata pia hii katiba pia hii na hii ambayo imetuwezesha pia tujue maneno, ni vyema pia achukuliwa hatua. Hakuna mtu ambaye yako juu ya katiba ile tuko nayo. Wewe unaomba kiti gani ama gani? Na ninashukuru, mimi nashukuru nikiona rais wangu Uhuru ni rais ambaye amekuwa nullified na ambaye alipigiwa kura na wananchi wote waliamuka wakafanya sobali. Huyu ndiye rais wanataka, na akakuja akakubali ile vile ile katiba because anaipea heshima. Na hawezi akatoa maneno ya uchochezi. Hawezi akaenda mahali alete maneno ambayo itakuja tuletee shida. Sasa pia hata sisi tunaomba Raila ambaye ni kiongozi wa NASA wakati ule pia anaongea zile maneno ambazo zinaweza chochea nchi yetu ambayo pia inaweza tuletea shida. Ni mzuri pia wananchi wakae wakijua yale maneno pia nasema, je, angekuwa rais wa hii nchi atatufanyia mengi mabaya kiasi gani ama atafanya mambo gani? Ni pia wananchi wakae wakijua ile maneno inayotokana kwake pia itakuja kutu affect in case ya kuwe chochote, lakini ni ngumu. Kĩũria kĩrĩa njũririe haha na ndineciria Ragalo nĩ ũrĩkirie gũcokia nĩ atĩrĩrĩ, njĩra ĩmwe na njanjĩrĩrie na mheshimiwa kũringana na wewe ũkĩrora nĩgetha aya mambe maikũrũkie temperature kũringana na wewe ũkĩrora nĩ njĩra ĩrĩkũ NASA mangĩhũthĩra, tondũ maugĩte ũgĩthoma ngathĩti-inĩ ya The Star
ona no karatathi-inĩ gaka mbere, the alliance has vowed to ensure no presidential polls are conducted in counties it controls and Nairobi. Yani gutire ithurano cigekwo thiini wa county iria NASA icontrolete kana iria ina magavana makuma kiama kia ODM na ciama iria nyitanĩte ikuruhanĩtio na ngwatanĩro ya NASA hamwe na Nairobi. Me ukirora kuringana nawe ri ukirora ri mekuhota gukorwo magika undu ucio ati na njira iriku? Wacha niseme kwanza, hiyo njia wanatuelekeza ni njia mpofu, ni njia ya kupotosha wananchi, na pia ni njia ya kuja kuchochea wananchi wale wako regions zao, sababu probably ni opposition strongholds. Hiyo ni mbaya kabisa, hiyo ni dictatorship. Na ninafikiria, mimi sikufichi, Raila anajua, Raila the NASA presidential candidate anajua hata tukirudia hii kura mara 10 hatapata hata kuwa rais. Sasa vile anaona, mimi naona ni shortcut ya 208 ambaye anaona angalau tungekaa tu tukisukuma ndio angalau ikifika mwisho sasa pale tuseme sasa wacha tugawanye hii serikali ikuwe nusu. Lakini hizo ndizo mikakati za kujaribu kuleta pia constitutional crisis ama pia kuthreaten watu area zake. Lakini at the end of the day mimi ninaomba Raila akae akijua pia ni wakati wa Kenyans kupewa nafasi yao tarehe 17 sababu alikataa ile elections zingine. Atukubali twende 2017 na acha kuchochea nchi, wananchi wataamua. Ragalo election itafanyika. Megwika atia nigetha marugamie ithurano-inĩ thĩinĩ wa county icio? Election haitasimamishwa. Arakiuga we mwenyewe. Ndukireke njarie ta mundu wa NASA. No me wewe mwena wa Jubilee. Ndukireke njarie mwena wakwa, meciria makwa. Ni ukuheo mweke uge uria ureciria. Thank you. Ithurano ni igwikwo mweri 17. Buru na ndigukuhenia. Uria arageria kuga ni riri. Ithurano no ende muno na ni wonire clip. No ende muno iku ono muthe. Thina wi haha no nginya turore uria igoti rioigire. Rioigire andu uria kura ciathukirio hindi yake ya gutuma. Na hindi ya gutuma ri. Riria twathire igoti ni tutiaririe uhoro wa election elections ya gutara. Ona no ririkane bo. Ni urona haria andu a Jubilee matukani. Twathire ha. Ona no ririkane wega. Tutiathire tutiatwarire no menya mundu uri utwaraga igoti case igoti itwaranaga na uria etitie. Tutietirie maratathi. Koguo andu a Jubilee matigire gukuga ati kuhingurwo mathanduku mangiagiukire no undu ucio. Undu uria toigire ni tallying and transmission. Thina wa tallying and transmission icio iroka technological maundu ma machine riu maundu ma machine ti paperwork hau rena-ini wa machine ri no warugamirira kaguria kiuria kamwira twete thimu kaguria kiuria kamwira twete thimu waingira matatu wi Ruiru ugukaga Nairobi matatu ino ri kuringana na uria we umire gwaku wethamba wega waingi wehumba wekira thuti na tai woka waingira matatu yaga gukinyia taoni rucio ri ni kwaga kwihumba kaga kwihumba kana ni kwaga kuingira matatu iyo? Matatu iyo ni ita kuingira gitumi twethimo. Kameme TV hello. Kameme TV hello. Itatungu. Yes sir, horo waku? Ana sebdala. Utire na uru gatharuwe horo wa kamae? Gutira uno kario karoka kwarai. Tugacokeria Ngai ngatho muno. Mweno wa kamae na ndikimuyana ndi mwikiragira broko. Niguo. Ndelia ni cio message no komo ndio cyo na gutira wa kali murakari muno. DMG. Eto mo heto mai. Ego waruthi ndanywe tubai. Ndia heyo to mai. Ndio bohora ndio to bai. Ya que ya muno lo ya yake la no pro ya ya kuro ile rai. Ndo baba ni aje lo ke economy sio. Oto wake umirelia. Ile ile atunga gari. Wali tawa tini kiasi basi ya kuingia ya gudurana. Onokorwo Raila ni arakiheana mikana agakiuga gibati guthurano mweri 24 na mweri 26 kana mweri 30 matawano matawano ini bona tubaki mkipati mweri 17 tondu hau ni akahutia ciana iria hivi tondu okorwo ni ta KCC ikajikindu mweri 3 na okorwo ni pompo nona ni kumkikindu mweri 31 nikona ona ciana iria hivi cine kwale cia tena ngarigo kana wa baba katakoragwo na ciana tondu ni aroneka ndari na tha cia muciari riu ngona na nitugetereire wakana ukurerwo nitugukorwo twakiheo ndikire gukwanirigwo wega tuguthurana niri
Eki muno amwakire irio ni jesi yothe akama ni kadugo. Geithia jesi akama gatheru kuu ni mucie umere tumendete muno ta turi andu akameme. Asante sana. Reke tuwe thimu ĩngĩ. Kameme TV, hello. Hello. Uhoro waku? Nĩkwega mũrĩega ndung'u kũu studio. Tũtirĩ na ũruo na hanini Eunice kuma kũrĩa mwena wa Londiani. Uhoro wa rũcinĩ? Nĩ mwega mũno. Ũkwenda gũtwĩra atĩa? Ngwenda kwĩithia nyambe ngeithie acimi acio me hakuhĩ. Mũtigeithĩka. Twageithĩka biũ. Njoke ndĩmere atĩrĩrĩ. Andũ a Jubilee nĩ ihinda ritũ rĩu twambĩrĩrie gwĩciria kerĩ. Tondũ hota gũkorwo twĩna numbers na gĩthurano kĩrĩa gĩgwĩkĩka nĩguo hau tũrorete nĩho ndĩrona ũrĩa harathiĩ. Tondũ aya matwĩrire atĩ ithuĩ twĩna namba nene nao mena hakiri nyingĩ. Rĩu koguo no tũkinye handũ twĩkore hatirĩ ũndũ tũreka ona twauga nĩ tũrathiĩ uchaguzi twĩka campaign na tũkore gĩtama kĩrekĩrwo metha igũrũ. Koguo njoke nyuge ũhoro wa etagwo Ragalo. Yes. Etagwo Ragalo. Nĩ arageria mũno ũrĩa gũtũgeithia ũhoro wa Nasai. No niĩ ngwenda kuga ithuĩ ta Jubilee nĩ tũramenya ũrĩa NASA harĩa arenda gũtũtwara. Na atĩ JM nĩ araria ũhoro wa ma. Nĩ ndĩramũnyita mbaru. Na njuge ũhoro wa 17 no nginya twĩke nĩgetha tũmenye. Na twarega gwĩka ũguo arauga atĩ nĩ ekweheria andũ atĩ andũ aigana ũna rĩ. Uchaguzi umenya ndugekika na wa gwikika ni ithu tugathi hathara gwakwa na nuthu mugate tariki thikũ cigĩte ciathira umenya no nuthu mugate hatirĩ ũndũ ũngĩ. Aya nĩ ngatho mũno Eunice ni kuma Londiani geithania mũno no gĩe na mũthenya mwega. Tugwaboro. Asante sana. Ũhoro waku ngura? Nĩ mwega mũno ĩ. Ũrĩ kuo rũcinĩ? Nĩakuo wega. Ũkwenda gũtwĩra atĩa? Ndongereria geni itũ. Twageithĩka. Ngwenda kuga atĩrĩrĩ. Ave ndikigenie na sadirano ne matale gĩthurano ĩrabatara ngai. Atete? Tondũ igua mĩkanĩra marekĩra. Njoke njuge gĩtũmi kĩnene ngauga atĩ ũguo maraingĩrĩra ũhoro wĩgiĩ Chiromba korwo marathuthuria ũhoro ũrĩa wa andũ arĩa marĩ na fomu fake rĩ. Korwo nĩ ũndũ ta ũcio marageria na mauge ma andũ ta acio meherio nĩ ũndũ ũngĩ. No Chiromba hatirĩ handũ niĩ ndĩrona yũkĩra. Tondũ nĩwona rĩu korwo maratuire ũhoro wĩgiĩ mafomu mau na Chiromba tondũ agĩkoragwo kũrĩa thĩinĩ ndakoragwo atũmĩtwo njarĩ. Makorwo marenda either IEBC kana arũmĩrĩri ao aya marũgamagĩrĩra gũkũ police station-inĩ rĩ. Makorwo marĩ ega rĩ. Nĩgetha fomu itigoke ciĩ fake ta hĩndĩ ĩno ĩngĩ rĩ. Korwo ũndũ ũcio marageria nĩ igona arĩguo mwega. No tondũ ti gĩthurano marenda rĩ. Ngona nĩkĩo kĩratũma maingĩrĩre ũndũ ũrĩa ũtangĩhanĩka na ũndũ ũrĩa ũtarĩ na njĩra. Nĩ tondũ magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩrora kũu tondũ kũndũ kũnyonaga fomu ikoragwo Jubilee ĩkaheo yao na NASA ĩkaheo yao na IEBC ĩgatigwo na yao. Nĩwona maumĩrĩra ũguo nĩ mũkũhota gũthiĩ kwĩrorera atĩ ona kũngĩtuĩka atĩ nĩ kwahana ta gũkũ nĩ mũkũhota gũthiĩ gũtura no raundi ĩno gũtingĩrathire ũguo tondũ fomu imwe ciarĩ fake. Rĩu korwo ũndũ ũcio mararũmĩrĩra ngona arĩguo wega. Aya nĩ ngatho mũno ngura nĩ ũndũ wa thimũ ĩyo ya kũgeithia mũno andũ a Thĩka. PMG haha rĩ kũringana we ũkĩrora na tũkwaragĩrĩria ũhoro wĩgiĩ andũ aya ũrĩa marongoreirie gũkorwo hihi makĩrora ta gũtega gũkorwo kwĩna gĩthurano mweri ũyũ tũrorete. Nĩkĩ twagĩrĩire rĩu ngwatanĩro kĩama kĩa Jubilee thaa ici rĩ nĩ atĩ kĩagĩrĩire gũkorwo gĩgĩka nĩ magĩrĩire gũkorwo magĩthiĩ campaign tondũ ndirona andũ a NASA marathiĩ campaign ĩmwe thĩinĩ wa kiumia icio ingĩ ciothe nĩ press conference. Kĩama kĩa Jubilee rĩ kĩagĩrĩire gũkorwo gĩgĩka atĩa tondũ he mũndũ auga twahota gũkorwo tũgĩkĩrwo mathabu metha igũrũ na angĩ mena na inyuĩ angĩ mwena gũkũ ũguo mũgĩka campaign. Kĩama kĩa Jubilee kĩagĩrĩire gũkorwo gĩgĩka atĩa rĩu? Ndigũkwĩra ũrĩa ũngĩanjũria no ngũkwĩra atĩrĩrĩ igoti rĩaheanire judgment rĩkiuga atĩrĩrĩ ithurano ici ciarĩ unconstitutional nĩ ciĩkwo ingĩ within 60 days na ikorwo ci constitutional. Kĩũria kĩrĩa kĩnene bũrũri ũtarĩa warĩire rĩ constitution ĩrĩ twarigwo tũboro nĩ ĩrĩkũ? Nĩ article 38 right to political choice. Already Raila is in abuse of article 38 tondũ rĩu nĩ kuga kũu guothe aroiga rĩ mũndũ nĩ agirio individual right against icio tihutagio political rights. Ndũngĩgirio gũthura mũndũ ũrĩa ũreka atĩa ũguo nĩ andũ nĩ makagirio meke atĩa
already agiriwo ni gukorwo agituika disqualified in abuse of article 38. Igoti rĩoigire tũhũthĩre article 81 ya constitution ya kuga free and fair, secret, independent, supervised. Igoti rĩoigire tũhũthĩre article 82 ya kuga atĩa effective supervision. Igoti rĩoigire tũhũthĩre article 86 atĩ mũthenya ũcio gũgakorwo kwĩna security, mũthenya ũcio ballot igaikio wega, mũthenya ũcio ikahingũrwo mũndũ wothe akĩonaga, mũthenya ũcio igakorwo cingitĩre. Tucoke tũhũthĩre article 88 nĩ wĩra wa AIBC ku make sure election nĩ ciathiĩ wega. Iyo niyo process. Hatire handũ twerirwo tuge ballot ikoima ku. The judges were very clear. Akorwo he mũndũ wathũkĩtie ballot paper rĩ, akerwo atĩrĩrĩ thondeka. Oko he mũndũ waiyĩte rĩ, ndũkae kũiya. Ona rĩtiugĩte marutwo. Hĩndĩ ndĩrarĩ K24 last week ndĩroigire atĩrĩrĩ, gũtigĩcokwo igoti-inĩ tuheo kĩndũ gĩtagwo constitutional interpretation, judicial review na judicial interpretation ya judgment. Majaji maya mwendaga kuga atĩa Jubilee yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩgĩka atĩa? Jubilee number 1 yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩkĩmenya kwĩna hitho na kwĩna mĩbango ĩbangĩtwo nĩ Raila, koguo prepare jeshi na army na GSU angĩkagiria kũndũ na kũmwe atĩkĩrwo immediate action. Number 2, Jubilee government yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo already ĩkĩpasu Raila nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa oigĩte ma gũthũkia thayũ wa bũrũri na gũthũkia bũrũri na gũthũkia kinya ihoto cia mũndũ. Number 2, Jubilee thiĩ na mbere gwĩka campaign ũtukũ na kĩ na muthenya. Mheshimiwa ukuona atĩa andũ mũtongoretie inyuĩ mũrĩ ambunge rĩu wa Jubilee rĩ, mwagĩrĩire gũkorwo mũgĩthiĩ thĩinĩ wa campaign kana mwagĩrĩire gũkorwo mũgĩka atĩa rĩu? Jubilee kama kawaida inajipanganga na kazi zao. Hata unakuta hata wakati wa campaign Mheshimiwa Uhuru na Ruto walikuwa wanazunguka Kenya mzima wakiomba kura, sababu wanajua atakayeamua nani rais wa Kenya ni wananchi. Wakajipanga, Raila nao wakawa kama kawaida. NASA ni mambo ya conferences hapa Nairobi. Saa hizi ile kitu tunangojea sasa, sisi Jubilee tushajipanga na kampeni yetu. Tatu unaona sisi wabunge na rais wetu na makamu wake na other leaders tunazunguka Kenya mzima tukijua yule mwananchi bado ndiye ako na right ya kuamua rais wa hii nchi yetu. Sasa Jubilee tushajipanga kuomba kura, wengine wako na mambo zao za conferences, kazi yao ni kujipanga usiku kuandika demands, lakini bado wamesahau tena yule mwananchi ndio anaenda kupiga kura. Na mimi sikufichi kwa hii station, tarehe 17 kura ikipigwa Jubilee tunaenda kuongeza kura na sio chini ya 70+. Wacha tuseme hivyo. Pale imefika. Na watu wetu wa NASA wacha kidogo sasa round hii. I think advise your colleagues in NASA waambie kura iko na wananchi. Sawa sawa. Thank you. Now Kenya naweza sema amesema 70+, the total number of voters ukiangalia haikufika hata 90%. Meaning wametuachia 15%. Maybe tukichukua ilifikia 85. No, aliyekuitoni ukiwe. Leo ile matokigeire 15%. Yes. Leo reke jugi oh brother. If you want to make this thing simple, commissioners you cannot remove them. Tutathiete kindu gitagwo okay. Matareketie tamio because mena kindu gitagwo tenure of office. Nona he andu me back office marugamirwo ni CEO. I am no mafuto anytime. Dirauga mafuto ke madharau. Hamadikitwo ni dirauga ke madharau. Listen to me, unaomba kusikizwa. Matirafuto ke madharau. Kumaanisha atiriri. No. Na niki. Thikĩrĩria ndũkĩreke ndĩkie. Ithe ndũrĩ mwega na siasa. Ndũkĩreke ndĩkie. Ũrĩa kũrahappen nĩ rĩrĩ. By Thursday nĩ tũgakorwo tũkĩheo nĩ igoti. By Thursday ona no ũkorwo nĩ ũmũthĩ. No tũgakorwo tũkĩheo nĩ igoti ũrĩa manjanjire na gĩtũmi kĩa judgment icio. Itũmi ici cia judgment ici maratathi ma mbere magathi gwĩtwo biko. No nyita maratathi macio mangĩ mundu wetirwo Wafula Chebukati uririkane Ragalo ne ugiri atiriri ni invited keria ko Tobiko okay ne ka investigation ndera twabe tuikiria hanini no ndenda wikare gutigena kiuria giki andu aya murauga Chilomba aingatwo na andu aya angi othe me haha Nancy Kariuki na uri
andu aya othe mugite othe mugite mundu gwetwo Nancy Kariuki, Silas Rotich, Molu Mboya, Moses Kibugei, Sydney na Mulungu na uria ungi uretwo Tororei mumenyete atia nio mari na mahitia nigetha makorwo magithita ndocokie kiuria kiu thutha wa break twambe tuikirie hanini nigetha tuhote kuriha thitima nigetha ukahota guka gukuru ucio ni gatho muno mwerani wa Kameme no tuthiete wega turenda tugicokereria tuguthie kindu ndagika 10 nigetha tukorwo tukirikiria direct ino rucini ruru na he kaundu ndona haha ndona kangenia ngatheti ya The Star karathi kana namba 3 ni katuni ka muthenya wa muthe ndio kana hihi no tuhote kuonania katuni gaka thiini wa TV kaugite Nairobi County Government unveils ambitious CBD decongestion plan arafu gwakorwo hekete ati hapointitwo kana horotereirio ndira tondu kuma muthenya wa gatatu utire matatu cigukorwo cikiingira thiini wa CBD tugathie kuraya tugukorwo tugicokereria thiini wa ihinda ritari coho.